Kwa ngothi kuria Kinangop. Kinangop. Sawa. He ndagĩtarĩ ũkaga o mũthenya no nginya thecwo cindano ya ruo. He ndagĩtarĩ ũkaga no ũcio tũkĩmwĩtaga agoka gũkũ nyũmba. Nĩwe ũkoretwo akĩmanage ruo tondũ ndingĩ survive itarĩ na cindano icio cia ruo. Rĩu nĩkĩ ũrabatarwo rĩu? Ici tũtigĩtie 200,000 nĩgetha cikinye mbeca iria ndagĩtarĩ etĩtie cia surgery. Consolata na Wambui ndĩrenda mũnjokerie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩkĩo ũmũthĩ no ndigenda gũtinda ngĩingĩra kamera-inĩ mũno tondũ mwĩ hau. Ndĩũranie atĩrĩ na tondũ ndikĩrĩ na mũndũ ũngĩ wa kamera rĩ. Wambui 200,000 cioneka rĩ mũirĩtu nĩagũthondekwo? Nĩagũthondekwo tondũ kũrĩa Kikuyu rĩ twambĩte tũkerwo ũhoro wa 350. No nĩ twacokire tũgĩcemania na mwachirie kaena. Tũgĩcemania na ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Chege wa Thika. Na Dr. Chege niwe watũmire tũmenye ũhoro ũyũ wothe ũrĩa ũhana. Na niwe watũtarĩirie agĩtwĩra gũtirĩ handũ 350 cingĩigana kũgũra cuma ĩyo. Tondũ cuma ĩyo ndĩrũgamagĩrĩrwo nĩ insurance. Insurance nĩma nĩ gũtũrũgamĩrĩra 300,000 no up front no nginya gwĩkĩrwo 300,000 ingĩ. Kuma 300,000 nginya 350 depending na thibitarĩ ĩrĩa tũgũthiĩ. Na agĩgĩtũtarĩria agĩtwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mbeca icio citikarĩhwo baadaye after surgery rĩ nĩ tondũ cuma ĩyo nĩ kũ importagwo. Cuma ĩrĩa ĩrekĩrwo mũgongo rĩ? Cuma ĩrĩa ĩrekĩrwo mũgongo rĩ nĩ kũ importagwo na ĩrĩhagwo mbere nĩgetha mũndũ ekĩrwo na ndĩrũgamagĩrĩrwo nĩ insurance iyo cuma. So matibabu nĩmo ma wodi na gũthondekwo na surgery rĩ niwe ĩkũrĩhĩrwo nĩ cangiri icio 300. So agĩtwĩra the cheapest thibitarĩ cheapest ĩgũtũrĩhia 600,000 na niho agĩtũtarĩirie na nĩma twauma hau twathiĩ kwa ngothi rĩ twakorire ũguo nĩguo kũrĩ. No 350 nĩ twacokeirio Kikuyu. Rĩu thaci tũtigĩtie 200,000. Tũtigĩtie 200,000. Koguo andũ 400 haha rĩ mangĩtũma mũndũ 500 githĩ citiigana? Ona nĩ ciigana na mwana no kũbukwo angĩbukĩrwo. Rĩu Consolata ndĩrenda warie na andũ aya. Ndĩrenda warie na andũ aya ũmere tondũ ndĩrona andũ arĩa mangĩkũhe mbeca icio na cigana me haha. Mũndũ akũhe kĩrĩa ena kĩo. Nawe rĩu rĩ mwarĩkia ũguo Wambui kana mũgathiĩ ũtukũ kana mũgathiĩ mũthenya mũthiĩ mũtware Consolata thibitarĩ. Nĩguo. Na njoke rĩu ndĩmũtare kaũndũ kangĩ. Ũngĩmenya wĩra ũrĩa ũraruta wĩ mbara-inĩ mũndũ nderaga andũ maũndũ mothe. Anyita rĩu niĩ ndikwenda update atĩ cia o mũthenya atĩ Consolata nĩ aingĩra thieta reke tũkaigua nĩ auma. Nĩguo Consolata tondũ rĩu ĩno mbara ya kĩroho ĩrwagwo atĩa? Ĩrwagwo ũguo ũngĩtinda ũkĩ-inform thũ yaku. Tondũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩtwaria ũhoro wa kũingĩra Kikuyu rĩ tondũ nĩ twakĩ-updateaga andũ tondũ twagĩtĩkĩtie na transparency na accountability. So hingo ciothe nginya twathiĩ MRI twarĩhio 28 tũkamekĩrĩra M-Pesa hau. Twathiĩ kũndũ kũngĩ twarĩhio tũkamera. Tweka kila kĩndũ kĩrĩa tweka na tũgĩthiĩ nginya kũu Kikuyu twaingĩragio thieta rĩ no twamerire Conso nĩ egũthiĩ thieta na hau nĩho Conso nyamũ yake yabĩrire completely. Rĩu niĩ ndĩrenda aratakwo na gĩtĩo o kĩrĩa mũndũ enakĩo ũngĩigua atĩ ngoro-inĩ yaku no wende kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ aragũthondekerwo kwa ngothi o nĩ wega tuge na njokere haha thibitarĩ ĩrĩa arathondekerwo nĩyo ĩtagwo kwa ngothi. Ndĩrenda ũtũme o kĩrĩa we wĩnakĩo namba-inĩ yake ĩ hau ya 0742 895 377 0742 895 377. Na inyuĩ ndamwĩrwo no igua Consolata ũrerwo nĩ mũndũ ũingĩrĩte mbara-inĩ ciothe gũtirĩ mbara itarĩ ndahũrwo gũkũ thĩ. Ngwĩre ũũ kwambĩrĩria thaa ici Ngai ateithia wone 200,000 thondekwo kirĩte. Niĩ ngwenda gũgacoka haha Wambui ngĩona Consolata ũraumire thibitarĩ. Ũraigua? Wambe ũtigĩrĩre nĩ wekwo surgery ĩyo. Ndeto ici rĩmwe nĩ ndĩraigua nĩ cirathiĩ igakĩra na hĩndĩ ĩrĩa mbara yanene we nyamaza kijana hĩndĩ ĩrĩa mbara yathiĩ yakĩra niĩ nĩ njĩkaga atĩrĩrĩ ona niĩ mwene ta mũndũ nĩ njeheraga hanini. Wambui nĩ ngwendaga wonia andũ aya mũgongo ũcio tũhingũranire nĩ wega tũmonie. Nĩ wega nĩ ti wega tũmonie nĩ ũndũ wa
Doubting Thomases. Niguo. Muhingure ukahora. Gike tumuohaga ni gya gutuma mugongo tige kiri. Muhingure kahora. Ningwenda kumuonia mugongo ucio. Nawe na tumuonagia tu tondu wa mundu uguka haha rumane. Mundu uguka haha karia ciugo njuru. Mathaa maya bati gukorwo na ni ndi nyumba. No ngona ni wega tunjuke haha na rucio ndiraroka na ikuru mathiko makana karia getagwo Baby John. No wega ndoya ndrenda ukome hau nigetha ndoya mamenye mugongo ucio waku niki wikite. Undu ha ndiramenya nginya madagitari ni marerorera haria andu maugaga ni rugano murathondeka. Ni ngikona uthondeke rugano ta ruru ri Ngai arongania ni ndingiruta wana ucio ni ndenda riu muone ndina ukoragwo ha eni ndenda muone nigetha mundu ukwaria ri aragia kimenyaga uria areka atia aroiga Ndi kwenda bara cia ngoma. Ndindeka maundu no ni wega ndimonie. Baboi. Tatariria thina hari uri. Thina riu spine ino niyo ina thina. Na kuringana na ndagitari atwirire ona ni yambitie gubutha. Na riu kiria kiratuma kwambiriria kuyoyo uri ni mahira me guku thiini. No atwirirwo surgery before iko makamba ku drain mahira to nimo mathondekete iguku riri. Riu ni wimbo riu. Ndigana nyui arata ni murona. Riu cume yo erekirwo riu cume yo riri ri haha hothe niyo hararutwo hekirwo cume. Ondo rithukiire thiini. Rithukiire thiini rikabutha. Rikario ni TB. Ndikana muraigua. Ino ni TB ya ni tago ya spine. Ino ni TB ya spine. Ni wega ndumuonie nigetha mundu rucio akinuma ri akamenyaga atiriri. Ino ni TB ya spine. Na niĩ tindametwo guo to ni ndagitari umitite. Spine TB We ngoro-ini yaku kwenda kuiga ni ukwenda kunyitirira mutumia ni undu wa kana gaka. Munyitirire na Ngai ni agukurathima. O kiria ungikorwo wina kio. Na namba yao ya thimu i hau. Na ni ngumuhoera Ngai mutikana rware mirimu teno. Namba yao ya thimu i hau ya 0742 895 377. O kiria mu itarora kana rako. Ni kamuthuguaga riria. Ni kamuthuguaga. Nikoi. Kaka niko gaguthuguaga. Namba ya thimu ya nyina i hau ya 0742 895 377. Na ndauga ndimuonie. Na ni ndauga ndimuonie. Nigetha rucio mundu angigoka kurumana haha. Wa boy. Thina uyu kauma haha ucokerere mundu ucio goka kurumana. Magai. Ondo ni thoni muno andu ni marirekaga ni magutuma andu ingi muno makue. Niguo. Ni andu gukua ngoro. Ta ni ndirenda bara ici. Njeta no tukuna njira atiriri. Riu ni igwa we ni akinya mwico njuke ndimuoere mwana. Na konzo ni gubatie gutheria hau. Tondu nikio getuma nguhe pressure uguo wothe. Ikarathi. Mundu utegwitikia riu ri. Mundu utegwitikia riu onake no uguo ni gwendete guikara. Niethe murimo wake etikie, niethe murimo wake nigetha andu magagitikia. Ondu tigigitura undu-ini umwe. No renda kumuhoya tu arata akwa o kiria ungikorwo wina kio. And I'm very sorry tondu thina ni mundu utumaga mundu nginya expose maundu ta maya. Turathi kuonania nginya mugongo wa mundu tondu hari mundu utangitikia mundu ni murwaru. Ni Ngai ni muiga. We consolata ni ona namba yakwa ni ona namba yakwa ni yake itakiri ni. Ongeda gwitikia ndirigithie ino ti thimu yakwa. Ino githie ti yakwa ino. Nduhinya ha unjire kana ni ukuona thimu yaku. Even I don't talk to her. No ni uriguaga mundu agiuka akauga karangu muiritu ucio ni aikarire muno. No. Itangikienda nake ikare. Ino. Ni ukuona hata ndina namba yake ni. Aratakwa okiria ungikorwo wina kio nyitirira mutumia uyu. Na namba yake ya thimu i hau ya 0742 895 377. Turenda ngiri magana meri tu. Ona ruo ni tarwambia gucoka uguo ni gwamba gigobe. Turenda
turenda ngiri magana meri okiria mundu ena kio 0742 0742 895 377. Thank you muno Apostle Tabe. Okiria mundu ena kio turenda ngiri magana meri kana ni igana rimwe kana ni magana matano kana ni ngiri imwe kana ni ngiri 10 okiria mundu ena kio 0742 Eka gate aruoka 0742 ndio mwethere dawa icio 0742 895 377. Nikunyuta cia TB tondu cia TB nayo TB ndire yathira TB aranywa mieri 10 ona ndithirete ona ndire hakuhi aranywa mieri 10 0742 ati cia TB aranywa mieri 10 ekunywa mieri 10 na hindi one wa mbere ukunywa dawa mieri 10 cia TB kai arata ko okire mundu ena kio na 0742 895 377 kana bero tiyo niwe guteithagia na ndirona andu ni maratuma na ni nguthi na mbere na kumutambura okiria mundu atuma ni nguthi na mbere na kumutambura 0742 895 377 beno takire mai konso na hali ule dispenser ogwetha mutungi-ini niki tuoro konso ruokari na tarungi ina liko besa ici no cioneke karagwa arata ko okiria mundu ena kio 0742 895 377 okiria mundu ena kio net inasumbua najua inasumbua lakini huku hata kunanga net jikura murango uria Egina hena mundu watuma ciringi 60 okiria mundu ena kio ngai witwa ro murathima 0742 no muhe mucibi cio akorwo niguo ukugiria aturwo 0742 namba ni pinite nimepin number 0742 895 377. Pole sana, pole. Yeah? 0742 895 377. Ngai aro murathima muno okiria mundu ena kio gutiri kindu turarega 0742 895 377. Arata kumagana mere mtu magi Ngai agiteithia tu arata kuma kuhe ciringi 500 andu 400 mano waigania mbeca icio na rucio athie thibitari itanjira mundu anyititwo ni ruo ruru wika na mwana tu ni hindi twahota gukinyia 23 koguo no turathie tiguo 0742 895 377. Okiria mundu ena kio tumai na Ngai witu ni akumwika wega Raiwira 0742 893 0742 895 377. Pole asante oye mwana wira uri aruta ni nginya gathamba nginya indo mwana akakinyia miaka iri last month usimfinye weka simu chini kwanza kwa nginya kumuthugu weka chini abia mam pole hari angigukurere taragaka taka mundu kagima ikana kamundu kagima twakorire gakiuga mucere kamunegere cuko cio na ni arenda gwika oyo mwana
mama akoekia. Nataka kufanya nini dadi? Miguel, unataka kufanya nini? Oh. Mfunika mama? Mfunike. Aka kagi maretio ni thina. Kagi maretio. Na kena miaka 2. Kala kinye miaka 2 last month. Kai. Mwana utumagwo nginya agethe ndawa ri. 0742 895 377. Consolata hu? Wangari. Yeah. Okiria mundu ena kio tuma ina Ngai ni akumurathima. Namba nimepina hapo. Mwambie mama pole. Enda umwambie tena pole. Oh yeah. Ndirona andu ni muratuma na wendo muno Ngai aro murathima. Yona ni muratuma piu 0742 895 377. Ngai aro murathima muno. Ukituma tu niandikie send. Tuma ivio 0742 895 377. Okiria mundu ena kio. Riu ni ruo rukire riu. Ni ruo rukire. Munengere. Ndagitari ucio tu. Ndagitari ukaga. Ndagitari ukaga kumucedesha sindano ruo rukire. Sawa, chukua mpatie. Nyokoraga nei. No tutu madam ule murata wa kwita gote. Wina namba yake haya ndagitari? Wina ndagitari ucio ndariko uria ukati we wiko thaici. Ni ugo no turorire. No urorire ni ugo tukuri mu. 0742 Riu tondu rukaga ruo ruhana atia? Mukorokete bare tondu unyitagwo ni ruo rwa mwana. Ndire ndanyitwo ni ruo ayo. Ngejera tondu unyitagwo ni ruo rwa mwana. Pole. 0742 895 377. Okiria mundu ena kio. Enda gwabia mama pole wewe. Ambia mama pole. Si ndio? Si yako na uchungu? Anasikianga uchungu? Sana. Unamwambianga aje akisikia uchungu? 0742 895 377. Watu matu na ndirona urenda muno rashira igira. Ici ni mbeca cianyu muratuma haha. Ici ciothe muratuma ici ni mbeca cianyu. Tuma ifio. Ngai witoro murathima muno. Ni ndona mundu wa gutuma ndagitari haraka. 0742 895 377. Tuthiete tugitigitie ngirigana ria kindu 50 60 kindu. Tuthiete. Andu ni maratuma ona mundu atuma 50 atuma igana atuma magana meri. Taru James Wainaina atuma 50, Steven Ndongo atuma magana meri. Mundu atuma na Equity igana rimwe, Magdalene Bogwa magana meri, Elizabeth Maina magana meri. Caroline Goko ngiri 1. 1000 Andrew Liongo 0742 895 377. Ni kumuhoera Ngai kiuga atuma gituike igongona gwaku gutikanagia na mathina ta maya ma mwiri. Andu ale madautaga doubting Thomases. Actually mabere ya Ngai tutingiuka kuhenania na mundu toyo nginya mwana haha. Ona ungikorwo tumenete atia. Nitafute basi yangu ya kupepeta mpepete na hiyo basi. 0742 895 377. Okiria mundu ena kio. Kana ni igana rimwe kana ni magana meri. Ni tweta ndagitari wa painkillers uri muthecaga nigetha okia muthece. Oguo wale wanasema tumpatie painkillers, daktari anakuja. 0742 895 377. Mathi ina mbere na gutuma arata akwa.